Kurihwo kwa arimi a kahua na njira ya imwe kwa imwe ta kihonia kia miaka miingi ya murimi wa kahua gukorwo thithino yake mugunda-ini kiguna turia nime ni rithiete na mbere gutungio uregani. Rita riri aria maheaga arimi a kahua ngombo makirika ndereti-ini ino na kuregana na ikinya riu. Makiaria hindi ya muthi wa ukungwira mathothaiti thiini wa thi aria marugamiriire sako itiganite maugite riendekithia riri ringituika ni riarutithio wira aingi ni gukunja megukunja ibari ciao ari ni hamwe na arimi gutirika urimi wao. Tuhete andu makiria ma andu 30,000 aria tuhete mathire ma picking advances na tukamahe maroni ma ku develop kahua kao no tukona atiriri mangiaga kuriha mbia cio ingioka moko-ini mao ringi na ringi ni tukwaga gukorwo tukirihwo mbia citu na njira njega. Catherine Wanjiku uria ni abitha sako-ini ya Taifa arauga thiini wa kaunti ya Nyeri tu icigo-ini mbunge inya iria ikuragio kahua arimi a kahua mari na ngombo itanyihire ciringi mirioni 150 na iria iri ugwati-ini wa kwaga gucoka angikorwo arimi aya mekwambiria kurihwo imwe kwa imwe. Na ni tugabanagwo ni Sasra na Sasra nayo yagiuka ndigugiuka iri kaiti kuri ithue ta Taifa Sacco maroni maitu tongiremwo ni kumakinyira ni tondu mbeca ici tukombithagia ti citu mbeca ici tukombithagia cire cia members in form of shares and deposits. Matione kata mara understand uria kahua kendagio tondu kahua no kendio ngunia 10 cia sati ingendio ndora cigana ona andu magairwo thutha thiku 5 twacoka kuheana ndururu twacoka kuheana king'otore twacoka kuheana ciringi ira ndungeka. Ikinya riri ona thengia ukorwo ri na matanya mega kuringana na gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga ni rikubatara guthurimwo na kinyi ni kiria augite thothaiti cia kahua ingikua arimi aingi no kumunya mangimunya kahua. Ndungieheria cooperative tondu cooperative niwe cokanagiria kahua gothaya igakaiga haha igagethera market na gakagurwo uguo ndungiukira kiroko wiciragia ati mbeca cia andu niwe uria thanaga uria kuri. Gukiri uguo ministry ya mathothaiti no kuria wa biashara nini ni thingatitwo kurora weru mendekithia maria tanyite gukinyaniria kwambiriria mweri-ini uyu makiria uramati-ini wa thothaiti cia kahua. Ingituika ati tuguthira gacira kau gagutuika mbeca ciothe igatwarwo bengi riu nginya cooperative igathie kwara raini kou na kuri maroni kuri fertilizer yaheanirwo kuri maundu maingi meke. Andu-ini ha Inooro TV kuma tauni-ini ya Nyeri njeta Kamau wa Mwangi.